Nĩ ikarĩ itura rĩa Kanyongo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kabete arĩa marokire kũrũrũngana magĩteta nĩ gũthũka gwa barabara. Marĩ na marakara maingĩ aikari aya moigĩte merĩirwo gwĩkĩrĩrwo barabara ĩno rami mĩaka 20 mĩhĩtũku. Rĩu magĩcakaya barabara ya Kabete gũthiĩ Ndumbo-inĩ ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka nĩ ũteti nĩ ũtongoria wa kaunti ĩno. Gavana matatũ nĩ moigĩte barabara ĩno mbeca nĩ heane. Wa mbere arĩ baba yao akiuga ona mbeca nĩ heane cia kĩrĩa gĩkĩ. Ona president nĩ okire gũkũ Mother Church akiuga barabara ĩno na warĩ oho barabara ĩno nĩ njĩkwĩte. Ithuĩ tũĩ atĩ nĩ rami tũreka atĩa one gũcoka kuona atĩ nĩ tĩri. Akĩhoreria aikari a mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Kimani wa Macukuru nĩ amereire kũgĩa na gĩikaro na ũtongoria wa kaunti ĩno kuona barabara ĩno ĩrĩ rungu rwa thirikari ya kaunti. Tondũ niĩ mwanjagũrire ndĩmũrutire wĩra na ndaugire niĩ ndiecagũraga mawĩra ndĩrutaga mothe tondũ rĩngĩ twahota gweterera rĩngĩ tũrutirwo nĩ kaunti ũkaga gwĩka atĩa rĩngĩ mũgeterera national ĩkaga gwĩka atĩa no niĩ njũĩ wakwa ũrĩa ũngoniĩ wa national gũtirĩ mũkani challenge moja ndirutĩte. Tungetaka uconsider Kabete this Kanyongo Ndumbo-inĩ road as a priority na tutasimama nawe kidete. Hata watu wengine wakikuja kusema ati wao ni wa county kwa sababu tunaingilia maneno yao, sisi ndio tunaudhika. No mwena-inĩ wao aikari ya moigĩte bata wao mũnene nĩ mathondekerwo barabara ĩno gũtekũmakania kana nĩ thirikari nene kana nĩ thirikari ya county. Change your name tuweka wa barabara. Umeshukuru. Umetufanyia kazi mzuri sana. Niĩ thomeire Ndongoro. Na niĩ in fact wĩkĩte maũndũ manene mũno. Change your name. Wewe na chano ya Sukuru no igira bara. Na wenda wega nama igira Kanyongo. Sisi hatujali nani ataweka rami. In fact hata chief angepata namna atuwekee rami. All we need is development. And hatuna shughuli kujua ni nani ataweka. Wa Macukuru nĩ orotete ũtongoria wa kaunti ĩno nĩ gũtiganĩria ũigĩrĩrĩki wayo wa kũrugũria na kũgacĩrithia tabarĩra cia ũthii wa na mbere na akahe aikari a kĩĩranĩro. Rami ndĩũkaga nĩ ũndũ wa gũikara thĩ na kũgĩa na diplomacy na kũmenya mĩtaratara ĩrĩa ĩtũmagĩrwo nĩguo rami ĩke atĩa yũke. Ndĩna ma mĩtaratara ĩyo ndĩrĩ yekwo gũkũ. Ndĩna ma ũthiĩ gwekwo baratha ya kuga nĩ twenda rami haha ĩgũkorwo ĩkĩigana ũũ tũrahoya mũndũ athongithie reke ndĩke. Na hihi arĩa marĩ meka rĩngĩ anakorwo nĩ political mileage. Mũrũrũngano ũyũ ũkĩte thikũ ĩmwe thutha wa MCA na mbunge kuma kaunti ĩno ya Kiambu gũkĩrĩra Wamatangi nĩ kũruta wĩra arĩ wiki ũndũ ũmwe na kwaga kũrutithia wĩra kĩgĩna kĩa ũthii wa na mbere. Mwaka mmoja bilioni 4 zimeweza kurudi katika treasury sababu hazikuweza kutumika. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Ndĩra njigue mateta manyu.